Yes, nitoka huku ligi Sky Cable TV Kenya. Niweza tushambane na yeye kipindi ni kile kitu kya mwihoko mweru kila tukoragwo nakyo ya kuonania Ngai ni akoraga andu magite kirigiro na anakora andu magite kirigiro kuma tene na nginya riu no ni amacokagiria cirigiro ringi. Gipindi kiu ni kiega tuteithĩtio nĩ roho wa Ngai nigetha tuke twaragie horo wakio tukaria nawe nigetha riria thiite kumo ni hinya ona ukaririkana riria wari thi no ria Ngai akuoire nigetha ndukanage hingo ya kumucokeria ngatho na tondu uyu wa mundu mothe umaga kwi Ngai especially yake no heana gurio na nigetha na no booster kiugo kia Ngai nigetha gikage na hinya riria uraharirio kiugo kia Ngai gikagutonya no ritu wa Ngai ni tondu kiugo kia Ngai to kiugo no ne hinya uria umaga kwi Ngai so hinya ucio ucaragio na mahoya so ni ngwenda twambe tuhoe nawe nigetha tutonye uhoro wa mwihoko mweru thiini wa ritwa ria Jesu. Baba muthingu ithe wa mwathani witu Jesu Kristo nitwagutia nitwakwambararia ona nitwagucokeria ngatho kuma riria wombire thĩ na igũrũ Ngai no kiumba indo iria ciothe cionekaga na iria itonekaga uri wa gutio ona kwambarario muno Ngai wa matu-inĩ nikio twenyihia muthenya wa ũmũthĩ twagutia twacokia ngatho nĩ tondũ wa muthenya ũyũ kuma rĩrĩa ũtũheire muthenya ũyũ Ngai o nginya thaa ici o nginya rĩrĩa ũrĩtũtwara nginya gũtuke muthamaki nĩ wĩra wa moko maku tweiga harĩwe muthamaki tweiga family citu moko-inĩ maku tweiga studio ĩno ya Sky Cable TV moko-inĩ maku tweiga aruti a wĩra ku moko-inĩ maku Ngai participators othe arĩa matũthikagĩrĩria na arĩa matwĩroragira othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku mũrũthi wa Juda andũ othe matonyaga gũkũ kũina kana kũhunjia kana kũhoya kana gwĩka o ũndũ wothe wa gũtũma Sky Cable TV ĩthiĩ na mbere ndamaiga guoko kwa irathimo nigetha marathime no meke maũndũ mega tuhe gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ andũ Ngai ona kũrĩ we mũrũthi wa Juda na nigetha maũndũ mothe tũgekaga twandĩkĩtio nĩ tuhe ũguũrio wa kiugo gĩaku tũrathime mũthamaki ĩkĩra kiugo gĩaku hinya onania rĩrĩa tũrakĩaria ĩkĩrĩra andũ ciĩrĩgĩrĩro ĩkĩra andũ hinya na nigetha ngegwa matu-inĩ ciĩrĩgĩrĩro iria twĩkagĩrwo nĩ kiugo gĩaku cigatũũra agu na agu na iteithia na magoka o ũndũ ũrĩa tũteithagio nĩ ndeto cia Ibrahimu Isaka na Jakubu na andũ arĩa othe manatũũria na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩtwahoya amen amen amen. Yes, nĩndacokia ngatho tondũ twacemania nawe rĩngĩ nĩ ngwendete mũno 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 we wendete kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ ciugo cia Ngai irauga mũnyendai nigetha na ndĩmwĩte gwakwa no mwaka wende Ngai nigetha nake akũgucĩrĩria ũthiĩ gwake na rĩtwa rĩngĩ akauga maũndũ matarĩ mono maũndũ matarĩ maiguo maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ nĩ moigagĩra andũ arĩa mamwendete so na ũndũ wa kwenda Ngai na gũthengerera thĩinĩ wa gĩbindi gĩkĩ nigetha ũigue nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkũrathima na indo ciaku ciathikanĩrio nĩ agũgũthikũrĩria indo ciaku ciorire kũndũ gũtarĩ kĩĩrĩgĩrĩro nĩ agũgũcokeria kĩĩrĩgĩrĩro rĩngĩ maũndũ mamwe mathirire na makĩhuka na ũkĩona biũ ta gũtarĩ rĩngĩ through kũigua kiugo kĩa Ngai na kũmwenda maũndũ macio matecirĩgio nĩ andũ maũndũ macio matarĩ mono na matarĩ maiguo nĩmo aigagĩra andũ arĩa mamwendete hwaĩ-inĩ ũmũthĩ nĩ ngwenda twarie nawe kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai no kĩo kĩngĩtũma mũndũ agĩe na muoyo. Ngai erire Shaitani kiugo kĩmwe tu kĩa Ngai no gĩtũme mũndũ atũũre muoyo na twamwĩra nĩ kiugo kĩmwe kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai rĩrĩa twarie kiugo kĩu nĩ ndĩkĩendete mũno nĩ tondũ kĩndutĩte kũraihu ona niĩ kũndũ itarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro ona andũ aingĩ nyonete matarĩ na ciĩrĩgĩrĩro ona arata akwa aingĩ matarĩ na ciĩrĩgĩrĩro na rĩu mũthamaki wa thayũ na ũndũ wa kwĩhoka Ngai nĩ magĩte na kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno so ndĩrĩ na ngatho ngĩtĩkĩra kwaria nawe gĩbindi-inĩ gĩkĩ gĩa mwĩhoko mweru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũkwamba gũthoma nĩ tũmakaetha na gwĩikaria na kwĩiga kũnene no ndũngĩoneka nĩ tondũ wonekaga na ũndũ wa kũigua kiugo kĩa Ngai wagĩtĩkĩria gĩatonya thĩinĩ waku Kristo mwene thayũ agoka agĩkũhe thayũ kũrĩ na mĩrimũ kwĩna thayũ kwĩna thĩna kwĩna thayũ kwĩna o ũrĩa kũgereire tamenya heanaga thayũ nginya rĩrĩa gũkwĩtwo
agakuumĩrĩria hingo ĩrĩa ũngĩgĩa mathĩna, Ngai agakuumĩrĩria nĩ tondũ nĩwe mwene thayũ. Nĩndĩrenda kwaria ũhoro wa atĩ no mũhaka twambe tũmũmenye, nĩgetha twamũmenya tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩu kĩa muoyo wa tene na tene. Ciugo cia Ngai irauga atĩrĩ, tũtiarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, tũtiarĩ na mwĩhoko, ona twarĩ o ũguo, twarĩ andũ matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, twarĩ andũ akuũ wa mehia. No nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai tũkĩgĩa na muoyo, na tũkĩgĩa na muoyo kũna. Ngwenda tũthome na ibuku rĩtagwo Efeso 2 nĩgetha tũigue ciugo icio, ũhoro wa muoyo, ũhoro wa mwĩhoko mwerũ ũrĩa wokire na ũrĩa ũkaga na ũrĩa ũgũka mũtũrĩre-inĩ waku kũringana na tũgĩkirĩkanagia nĩ tondũ tũrĩkoragwo na hingo ciothe nĩ ndũgamĩte nĩgetha ũkage, tũgacemanagia, ũgathikĩrĩria, ũkona, na nĩgetha wĩtĩkio waku ũkongerereka, nacio ciĩrĩgĩrĩro nyingĩ iria ciagĩte cigacoka, mwĩhoko mũingĩ ũrĩa wagĩte ũgacoka nĩ ũndũ wa kũigua. Biblia yugaga wĩtĩkio ũkaga nĩ ũndũ wa kũigua, na nĩ kũigua kiugo kĩa Ngai, ti maũndũ mangĩ maingĩ. No nĩ ngũthoma ibuku rĩrĩ ngũthomithie nĩgetha twarĩkia gũthoma nayo hata ũkorwo wanarĩthoma, no Roho Mũtheru nĩokaga na njĩra njerũ o mũthenya nĩgetha ahote gũgũteithia makĩria. O mũthenya okaga na maũndũ merũ Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩgetha ahote gũgũteithia. No mũhaka wĩtĩkĩre kũgĩa na mwĩhoko mwerũ. Tũgũthoma thĩinĩ wa Efeso 2 nĩgetha Ngai atuĩke maũndũ mega. Tũgũthoma 1-6 kahora tu, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũigua kiugo kĩa Ngai. Andũ mahetwo matũmwo makaheo maneno makaga kũmateithia, no neno ĩratũma andũ makũũrũke na mahone na maringĩrwo ciama na mone maũndũ manene na mĩhoko yao ĩcoke. Amen. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ mwakuĩte kĩroho nĩ ũndũ wa kwaga gwathĩka, ona nĩ ũndũ wa mehia manyu. Hĩndĩ ĩyo mwarũmagĩrĩra maũndũ moru ma thĩ ĩno, mwarũmagĩrĩra mũnene wa mahinya ma igũrũ ũrĩa ona rĩu wathaga arĩa matathikagĩra Ngai. Ona ithuothe hĩndĩ ĩmwe twahanaga o tao, nĩ ũndũ twatuire tũrũmagĩrĩra wendi wa mĩĩrĩ itũ na twĩkaga ũrĩa mĩĩrĩ na meciria irenda, kĩmerera-inĩ gitũ twarĩ a kũnyitwo nĩ marakara ma Ngai o ta andũ arĩa angĩ. No rĩrĩ, tha cia Ngai nĩ nyingĩ mũno na nĩatwendete ũguo atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa twakuĩte kĩroho tondũ wa mehĩtia maitũ, nĩatũcokirie muoyo twĩ hamwe na Kristo. Nĩ wega wa Ngai ũtũmĩte mũhonoke. Nĩatũriũkirie hamwe na Kristo Jesũ na agĩtũma twĩkare thĩ hamwe nake kũrĩa igũrũ. Baba matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩngenaga nĩ ciugo ciaku, na Baba ona tũngĩthoma ciugo njega atĩa ũtangĩingĩra thĩinĩ wacio nĩgetha ũrehe ũkũria kũrĩ mũthikĩrĩria. Mwathani citingĩtũteithia, ona niĩ njĩkĩra ũguo nĩndĩrabatara gũteithio nĩ kiugo gĩaku nĩgetha ndũtũũrĩrie na andũ rũrĩrĩ-inĩ ũcio ũngĩ. Wee ũrutaga andũ rũrĩrĩ-inĩ ũkamatwara mũndũ, ũmarutaga kũrĩa gũtarĩ mĩhoko ũkamatwara mwĩhoko-inĩ, ũmarutaga rũkũngũ-inĩ makarĩanĩra na nũgũ, ũmarutaga mĩrimũ-inĩ magatuĩka ahonu, ũmarutaga mbara-inĩ magaikara na thayũ, ũmarutaga ng'aragu-inĩ makahũna, ũkamaruta kĩeha-inĩ magakenerũrũka. Ũrokumĩrwo ũcio mũthamaki wa thayũ, nĩ tondũ ũhotani wa maũndũ mothe marĩa matũgĩtagĩra hinya wĩ moko-inĩ maku. Kĩamũkĩre ngumo na ũgooci
mundu wothe uraigua na agatea ciugo ici ciaku oi iringire cia Ngai ciama ciukaga nĩ tondũ wa mũndũ gwĩtĩkia o kũrĩa arĩ nĩ tondũ wĩ Ngai wa kũndũ guothe mũndũ wothe wĩ Kenya kana wĩ bũrũri ona ũrĩkũ ona kana wĩ Rũraya na nĩ araigua na wĩtĩkio wake ũkarũgamania kiugo gĩaku nĩgetha tondũ kiugo gĩaku nĩ hinya reke Mwathani kĩmũcerere reke Mwathani kĩmuonie maũndũ manene nacio mũno wacio gũcokera ndagũtĩĩa na ndakwamũra tondũ wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe wĩ mwĩhoko witũ wĩ kĩĩrĩgĩrĩro gitũ na rĩu Baba tuteithie nĩ tondũ nĩ ũteithagia na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndahoya na ndacokia ngatho Ngai akũrathime ciugo cia Ngai ciratwĩra atĩrĩrĩ gwĩ hĩndĩ twaikarĩte o ũguo rĩrĩa tũtoĩ Ngai ta andũ a thĩ twathagwo nĩ roho wa gũkũ thĩ na mĩtugo ya gũkũ thĩ wahota kũrigwo mĩtugo ya gũkũ thĩ nĩ ĩrĩkũ nĩ kũrĩ mĩtugo ya gũkũ thĩ roho wa thĩ ũtũmaga andũ meke ũrĩa wothe mekwenda no nĩ kũrĩ gwathwo nĩ Ngai tũgakorwo na tũrĩ thĩ ĩno tũtiathagwo nĩ thĩ tũtiĩkaga mĩtugo ya gũkũ thĩ twĩkaga kwenda kwa Ngai tũgeka maũndũ mangĩtũteithia ithuĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ tũgeka maũndũ mangĩteithia family citũ tũgeka maũndũ mangĩteithia ciana citũ tũgeka maũndũ mangĩteithia bũrũri tũgeka maũndũ mangĩteithia arata aitũ na nĩ maũndũ macio magocithagia Ngai nake Ngai agagĩkena akauga rĩrĩa twĩkaga maũndũ matagĩrĩire twathagwo nĩ mũthamaki wa mbũtũ ya rĩera-inĩ na arathana nginya thaa ici twatũraga tũrũmagĩrĩra tũgakĩrwo kĩĩrĩgĩrĩro gitũ no tũgo witũ warĩ umĩrĩre gĩkuũ-inĩ kana kũnyamarĩka-inĩ kũrĩa thĩna wagĩrĩirwo kũnyamarĩka no nĩ ũndũ wa tha ciake ma agĩtũiguĩra tha akĩgarũrania marakara macio make agĩtũgarũranĩria agĩtũtua andũ arathime nĩ atũcokerie muoyo twĩ hamwe na Kristo atũma Kristo twarĩ akuũ na nĩho ndĩramakĩire mũno ĩgĩthiĩ kũrĩ andũ akuũ morũraga gũkũ morũraga na magathiĩ na ngari nene morũraga na magaka manyũmba manene morũraga na magacuria tingiri ciao no tondũ matũraga mathĩtwo nĩ roho wa gũkũ thĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga no akuũ magĩthiaga rĩrĩa twanyitĩtwo nĩ thĩ tondũ nani ndananyitwo nĩyo wega twarĩ ngombo na twarĩ akuũ tiga nĩ kwĩigua twĩiguaga nĩ ũrĩa tũragĩkinya nĩ ũrĩa tũreka maũndũ nĩ ũrĩa tũragĩkenio nĩ ikeno cia thĩ nĩ ũrĩa tũrakenera maũndũ ma thĩ na tũkeigua ta tũkinyĩte mũno kiugo kĩa Ngai kiugaga kĩrĩkĩrĩro gitũ kĩarĩ gĩkuũ gĩa tene na tene no Ngai tondũ wa gũtuonia wendo ũrĩa tuonirie agĩtuonia wendo mũnene ũtangĩheanĩkana na ciugo agĩtũma mũriũ wake Kristo Jesũ nĩgetha tũgĩe na muoyo kuna rĩu arauga atĩrĩ agĩũka agĩtũhe muoyo andũ akuũ ona tũracimwo muoyo mũndũ nĩkĩarigagwo atĩrĩrĩ kũhonoka nĩkĩ nĩ kũrutwo gĩkuũ-inĩ na kũingĩrio muoyo-inĩ tondũ rĩrĩa rĩothe tũtahonokete tiga nĩ kũhunjĩrio mũhakwo maguta kiugo kĩa Ngai kĩraumũra atĩ nĩ gũkua tũkoragwo tũkuĩte o tũgĩkaga maũndũ tũkĩonekaga ta tũrĩa mbere mũno nĩ thĩ tu ĩtũkenagia na ĩgatũcanjamũkia mũno na tũkeigua twĩkuo mũno no ũngĩkorwo ndũyaine na Ngai na ndwĩhokete Ngai oi ĩtĩkĩra kwĩiguithanio na Ngai nĩ kiugo gĩkĩ gĩake na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũtoonyia na Ngai wiki mwanya ũiguagĩra mũndũ nake njiguĩra nĩ tiarĩ ona ndingĩhota gũkwĩra tondũ ndiũĩ titagũkua titakũnunga no tha icio ciake ciratwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ cikĩnginyĩrĩra na nĩ ikinyĩrĩire andũ aingĩ na nĩ njũĩ ũngĩ wanakinyĩrĩrwo nĩ oĩ na rĩu nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ ũtũmĩte wĩigue ũhoro wa gũtĩĩa Ngai mũno nĩ tha Ngai no rĩrĩ tha cia Ngai nĩ nyingĩ mũno na nĩ atendete ũguo atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa twakuĩte kĩroho tondũ wa mahĩtia maitũ nĩ atũcokirie muoyo Ngai Aefeso 2:8 nĩ twakuĩte na rĩu kaingĩ tũtionaga andũ a gũtũhe ndeto icio twarũgĩrĩirio bũrũri bwa igũrũ kũndũ tuonagĩte twakinyire matu-inĩ o rĩrĩa Ngai aigĩte ihinda nĩgetha ũheo ũhoro ũrĩa wa ma nĩgetha gũkũria ũkombo
nori uturigarigite tukarigarigi onori kwa ngoma urerwo kumerega kuni kukena nari ne ndubara kamu rubora ini rwaru train akesha ronga lini ya lamitika wage wage irameli rele kiti makinya na makwati yakini olini gore na ali Jesu olera ali Jesu olera ali Jesu vino ni akuni Zena ametika tu yego de ona drati de tiketi kadini ala metika yego na ndira mbele yale no mateketi na mwakinya ku dayo mukero yake akwiro na de no to de jini usera na nega ide ko utedia ko ingere atadira akwiro ne jini usera no kona dumarithi na marakinya mageka nasa cia mauko mothe no na maraka ukikuranya mwishi tuneta Facebook na ndio ukore mitwele liko au valizo kai akili mwangani yako hata wedhurira kule na ukai na kutika kula mutale no ana marege ile kuzi ile kigo kiangai kila mwa no kunya marika no kwa makuita kero na matete kila kwa Kristo ngetha magarura ni tondu kigo kiangai kila mwa hata mamuyu Kristo alitwekea moyo hamwe nake tondu Kristo mwenyewe ni moyo ithe akiugwa wendo wa magania agituma muri ucio nigetha aigira thiini witu tugie na moyo ririkana ciugo cia Ngai thiini muretagwo Johana 7 mweri wa 30 tiugaga na thiini wa nda ciao nigekirwo muoyo na nigekirwo ithima cia maĩ ma muoyo na mundu wothe ukaheo maĩ macio ndio cio na muoyo nake niakagia muoyo so nikio ndirakwira ni tondu ndari kuo gitangatanga thi ndari kuo ngika maundu macio ono cio ngi ona ringi nayo wari okuo no umiririo cio ngi mwira atiriri ni kuri na kirigiri ni kuri na muhoko mweru mundu arikia kurutwo kure ni kuri na gutika gukua ngoro ndwakue ngoro ono ngikorwo kinyite kiritini ku tondu turathurwo ni gukorwo ithiku ni kwirorero no akinya no ndirakwira omundu lega kuhendia ati ni ukinyite ati wakinya nda yathi ukero no akinya ndenda gukuhe message nzeru orenge gutwika ati ni ukinyite mwire Satani waraya na ndikinyite na nigucomoka na niguri kuri Kristo Jesu nigetha ngena muoyo njururage gukutenda muoyo na nginya ndingigakoma ndithini wa Mwathani nayo niyo point yao ndaguthaitha witikire kuhea muhoro wakwa no unyite no ukindagirie no umenye nginya maandiko-ini rĩrĩa rĩothe ũtoĩ maandĩko nĩrĩo gũkĩte morutani ma maheni magakwĩraga nĩ ũkinyĩte na ndũkinyĩte ũkarathagĩrwo maheni atĩ ona mamwe matirĩ thĩna mamwe Ngai ndoragia nĩ tũkinyĩte nĩ tũgĩthiĩte kũndũ kũngĩ Ngai witũ nĩ acenjirie Ngai witũ arathiania na maũndũ na digital reke ngwĩre Ngai witũ ndagarũrũkaga na ndarĩ thĩna kwanja kũmotana ndarĩ agĩa thĩna ona andũ maritoia ndarĩ na thĩna kĩndũ kĩrĩa arĩ nakĩo nĩ kĩhũthũ o maũndũ marĩa mega no monyonaga Ngai endete ndagirĩtie tũrĩe wega ndagirĩtie tũhikanie ndagirĩtie tũrere ciana citũ ndagirĩtie tũthome ndagirĩtie tũgĩe indo citũ ndagirĩtie twĩke atĩa ndagirĩtie maũndũ mothe mega nĩetĩkĩrĩte twĩke rĩu ona ndiũĩ tũngĩmũmenera kĩ mũini ũmwe arauga tũgĩkĩ mũno nĩkĩ inyuĩ andũ aya tajirai angĩkorwo no mũrege ũhonokio kahinya tau na wĩwanyu kiume mũgakĩrehe gakĩheo kĩa Ngai ũguo na igũrũ ũkonaga nini mambo ya wahubiri bwana tigana naya kwaca mũndũ ona mũhunjia wĩkĩte vituko agakena mũno akaugaga kũu nĩ gũkonoka wana mũndũ wĩkĩte ũndũ ne ũkegwatana reke ngwĩre kiugo kĩa Ngai nĩ fresh na tondũ ndanagĩthoma kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩria gũtirĩ handũ kĩaragia ũhoro wa andũ aingĩ kiugaga ũrĩa ũkahonoka na nĩgetha ũrĩa ũkahonoka akagĩa na muoyo wa tene tondũ ũrĩa ndikĩrĩte
akiruta mwili wake wa Mungu nigetha uria wothe ukamwihoka ti aria makamwihoka. So ndiagirwo kurora ndia honoki wakwa na mundu, ndiagirwo kurora witiki wakwa na mundu, ndithomagira kiugo Ngai, ngetikia Ngai ucio muthingi wakwa ugamukiwire kia Ngai. Ndina andu tungatagira na andu ingi ndiroria atiriri iria ngakua ri matigathi na mbere tondu ndimahandaga muthingi-ini wa kiugo kia Ngai. Kiugo kia Ngai kiugaga atiriri Johana aturite na kanitha munene aringaga ciama ekaga maundu mothe akimamatinania akimweraga akimahunjĩria akimakanagia mehia akimakemeaga. No Biblia yugaga riria akomire agĩtwo nĩ Mwathani agĩkua, arutwo ake mathire makimuthika magicoka makĩrũmĩrĩra Jesu. Ndĩrenda ũnyite Jesu nĩ tondũ nĩwe twaheirwo oke atũhonokie na njĩra ya gũthiĩ kũrĩa tũrathiĩ nowe ũmĩũĩ. Mũini ũngĩ araugire atĩrĩrĩ nĩngeneraga Ngai rĩrĩa augaga Roho Mũtheru arĩkia wĩra nĩagatongoria thĩ nĩguo tuinũke ũciri mũgĩ tũkamwona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Roho Mũtheru arĩkia wĩra tondũ Roho Mũtheru nĩwe tũraruta wĩra nake thaa ici. Roho Mũtheru arĩkia wĩra tondũ nĩwe tũraruta wĩra nake thaa ici. Waigua tukĩhunjia ona tukĩinoka wega, waigua tũgĩpraise ona nĩ revelation iria ona yewe ona chamba oya na Roho. No Roho arĩkia wĩra nĩagacoka atongorie athiru a Ngai nigetha mathiĩ makamũtunge. Na Biblia ĩkauga tũgakora Kristo gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki, na nĩho ũkũguũrĩrio 20 kwambĩrĩria 11 ĩrauga andũ othe akuhĩ na ahĩnju na araihu na akuhĩ othe nĩmagacemania gĩtĩ-inĩ kĩu gĩake, nayo thĩ nĩĩkora na igũrũ rĩũre gũke Jerusalemu njerũ. Gũkũ guothe wonaga twĩgwatĩire tũkarega Mwathani nĩgũkehera. Rĩu narĩkũ Ngai no atũteithie twĩgwatithanie mĩhoko ĩyo yothe ĩngĩ yathira, tũgatigwo na mwĩhoko mwerũ wa Kristo ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Mwĩhoko ũcio ũrakũgĩrwo ũragĩrwo gũkũ thĩ ũgĩcoka kũmbũka matu-inĩ tayarĩ wĩna mwĩhoko mwerũ, nĩ tondũ mwĩhoko wa tene ndũkoragwo na kĩrĩgĩrĩro, ndũkoragwo na nganja na maũndũ marĩa tũkoragwo namo gũkũ. Akorwo nĩ kĩndũ ona nĩ ũramaka, akorwo nĩ mbeca nĩ ũramaka nĩ irĩthira, akorwo nĩ nyũmba ona nĩ yakora ngĩandĩra mĩaka-inĩ ĩtatũ tũkora nĩ yambĩrĩria gũbĩti, nĩ yambĩrĩria gũkũra, nĩ yambĩrĩria gũcindwo na iria irakwo njerũ. No rĩu kwa Mwathani nĩ mwĩhoko mwerũ na mwĩhoko ũtagathira tene na tene. Kĩmĩrũ tugaga Kenya, Kenya nĩ kuga tene. No ũkĩigua mũndũ arauga Kenya na Kenya ũmenye rĩu nĩ tene na tene, milele na milele. No nĩ kũrĩ milele na milele, milele ti milele na milele. No rĩu ũhoro wa mwĩhoko mwerũ rĩu nĩ wa tene na tene. Twahonokire tũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro, twahonokire gũtarĩ na mwĩhoko, twarĩ na tũtirĩ na mwĩhoko, tũkĩhonoka tũkĩgĩa rĩu na mwĩhoko, tũkĩgĩa na mwĩhoko, rĩu tũikaraga na mwĩhoko. Nĩ wega mũno kwĩgwatĩra maũndũ tondũ nĩ marĩ muoyo mũno, no nĩ wega gũikara na mwĩhoko atĩ thutha wa maũndũ macio nĩ gũgacoka tũrĩ ona mwĩhoko thutha-inĩ. Mwĩhoko waku rĩ, kwĩ mũndũ angĩũrio mwĩhoko waku wĩkũ after unanona mwĩhoko waku wĩkũ. Niĩ ndirĩ na mwĩhoko ũngĩ, na mwĩhoko atĩ maũndũ mothe mathira nĩngatũrania na Kristo nĩ tondũ nĩwe mwĩhoko wakwa. Rĩrĩa ngũrĩeterera mwĩhoko agĩũka akĩnjĩkĩra mwĩhoko. Kũrĩ mũndũ ũkoragwo nĩ arwarĩte thaa ici ndĩraria nawe, no ũkorwo wĩtĩkĩtie, no ũkorwo mũrimũ-inĩ hĩĩ ũtonaga, no wathirire nginya mwĩhoko ũkĩona wetereire ũrĩa gũgakĩina ũrĩa gũgakĩina. No reke ngwĩre ũngĩingĩra mwĩhoko-inĩ wa Kristo, tondũ twĩrwo wendo ũcio wĩtĩga twendete na guoya no kũhonia andũ angĩkĩremwo nĩ gũtũhonia, no gũtũteithia angĩremwo nĩ gũtũteithia, no kĩũndũ kĩu gĩtũremaga angĩremwo gũtũteithia, ona korwo nĩ gĩgĩthũkire rĩ no gũtũkirĩrĩria angĩremwo gũtũkirĩrĩria, nĩgetha tũpasu tũhote gũthiĩ ũndũ-inĩ ũcio no mũhaka kũhoteke. Na rĩu kĩrĩa kĩega mũno harĩ Mwathani nĩ atĩ maũndũ mothe twĩkĩrĩria twĩna thayũ, tondũ panics nĩcio iratũma tũgĩe na pressure, tũgĩe na cukari, tũgĩe na maũndũ maingĩ, na Ngai arothĩra tha arĩa marĩ na maũndũ macio ma cukari na pressure na mathĩna macio mothe. Ngai amahe thayũ
na nyamusho ciothe cukari icio ndahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ciambĩrĩrie gũikũrũka thĩ, ciambĩrĩrie kwaga, nĩ tondũ arĩa othe mendete Ngai, maũndũ matarĩ mono, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo makoragwo maigĩirwo o mone Ngai. Kũu guothe wonaga andũ moge nĩ wagĩire cukari, ciana ciaku ciũranagĩra nĩ wagĩire, andũ othe nĩ maugaga ũcio nĩ wa cukari, ũcio nĩ wa pressure, ũcio nĩ wa kĩrĩa kĩngĩ kĩngwĩre. Maũndũ macio mothe no maninwo nĩ ũndũ wa kwenda Mwathani. Na Biblia inauga nao mwende na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe, nake maũndũ maku mothe nĩagũthondeka. Nyendete kwaria ũhoro wa Ngai mũno nĩ tondũ ndiwaragia tu tondũ nĩ mwandĩke, nĩ ndĩũthiĩrĩire na gũtirĩ ũndũ itarĩ ndona, gũtirĩ ũndũ itarĩ ndeka, gũtirĩ ũndũ itarĩ ndathiĩra. Ngai nĩandeithĩtie na itarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩkaiguĩre ndiarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, nyanagia na thĩna, ndareretwo maica moru matarĩ na mwĩhoko, ndareretwo maica moru matarĩ na mwĩhoko, ngĩrwo maica moru makoragwo mũkanyitwo. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩhoko na gũkũ, inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩkaga tondũ andũ matarĩ na mwĩhoko, kana gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na hazina. Rĩmwe nganyitwo ngathiĩ na gũkandĩkwo na ngoro na ngatũũra njera na mwĩhoko wakwa ũgathira ndĩ njera, no Ngai nĩ mwega. Nĩacokire ngĩnjiguĩra tha, ngĩigua handũ kiugo kĩa Ngai kĩaragia, kĩoimĩra ho hũrĩkĩte mũno, na ngĩtĩkĩra Kristo atuĩke mwĩhoko wakwa. Na rĩrĩa ndamwĩtĩkire akĩnda mwĩhoko, na rĩu ngĩgĩa na mwĩhoko mwerũ, na rĩu ndĩ ndungata ya Ngai, na rĩu ndĩna maũndũ mothe marĩa Ngai ahotithĩtie, na no ndĩramũcaria nĩgetha thiĩ na mbere gũtũteithagia na akĩnyongagĩrĩra gũtũhe na hinya na ũhoti wa gwĩka ũguo. Ndĩrenda kũmũtĩa na ndĩmũcokerie ngatho, na ngwĩre atĩ onawe wagĩte mwĩhoko, onawe wagĩte mwĩhoko nĩ ũndũ wa njĩra ĩno kana njĩra ĩyo ĩngĩ, nĩ tondũ kaingĩ na kaingĩ mũndũ nĩ amenyaga mathĩna make. Nĩ wega mũno kũmaiga kwĩngana, ona akorwo no ũnyuaga ndawa kana ũikaga ũrĩa ũngĩrĩ, kana nĩ ũrĩ mwĩhoko ũngĩrĩ, iga mwĩhoko waku mũnene mũno kwĩ Ngai, nĩgetha ũndũ ũrĩa ũtangĩnĩrwo nĩ ndawa na ũrĩ wa thĩ, Ngai witũ no aũnine, nĩ tondũ nĩwe ũĩ cause ya kĩu gĩkũrĩaga, na nowe ũngĩkĩnina. Nĩwe watũmbire, nĩwe wombire indo ciothe, ciĩga ciothe ciaku, nĩwe ũkoragwo na ciũria ciacio, na no agũteithie na no agũcokanĩrie, nĩ tondũ nĩ mwega. Arauga twakuĩte tu, ũmenye andũ makuĩte matikoragwo na kĩĩrĩgĩrĩro, no nĩ ũndũ wa wendo wake na tha ciake agĩtũhe muoyo, agĩtũriũkia kwanyaruka, nĩ amũtũriũkirie agĩtũruta kũrĩa twakuĩrĩire nĩ ũndũ wa wĩhia, nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩrĩa twekaga gũkũ thĩ, tũmeretio nĩ thĩ na tũkaiganĩra kuo, agĩtũiguĩra tha tha itangĩheanĩkana, na rĩu agĩtũhonokia. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, no nyende kwaragia nawe mũno, nĩ ngwenda ũhingũragĩre, ũkaingĩra Sky Cable TV, ũkaingĩra Facebook, ũkaingĩra YouTube, ũkahingũra Sky Cable TV Kenya, ũgacoka ũgacaria mwĩhoko mwerũ. Nĩ tũrĩcemanagia, nĩ ndĩkũmagĩria na ciugo cia Ngai, nĩ tũrĩhoyaga, na ũngĩkorwo ũkĩbatara makĩria kũnjarĩria itarĩ nja studio, no ũhũthĩre namba 0720 83 33 74, na no twaranĩrie nawe in case of kĩũria o gĩothe, kana ũndũ ũngĩenda tũhoe nawe rĩrĩa itarĩ studio-inĩ. Nĩ ndakũhe namba 0720 83 33 74, na mwĩhoko mwerũ nĩ ũgũthiĩ na mbere, na wahingũrĩra hingo yothe no rĩtũkoragwo, na hingo ciothe ũgatonya na tũkoragwo na maũndũ mega ma gwĩkĩra ngoro yaku hinya na gũcokia mwĩhoko kũrĩa gũtarĩ na mwĩhoko. Nĩ ndĩrenda kũhoya nĩgetha kũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Baba mũthingu, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩ twagũtĩĩa gĩbindi kĩu kĩa mwĩhoko mwerũ, nĩ tondũ Ngai wa matu nĩ woka kwĩnenze, nĩ waria ciugo cia magegania cia kũũmĩrĩria mwĩhoko witũ, ithuĩ tũhunjagia na ithuĩ tũthikagĩrĩria, ona ithuĩ twĩroragĩra. Mũthamaki wa thayũ, kĩrathimo kĩa mbere ndĩrahoya gũkũ tũretwo platform ya Sky Cable TV, nĩgetha mũthamaki twarie kiugo gĩaku. Ndahoya mũthamaki atũmanĩri othe a mĩtambo kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ndamũrathima, nĩgetha mũrathime matu-inĩ, ndarigicĩria studio ĩno na thakame ya Jesũ Ngai, ndamĩrigicĩria na ũhoti waku wa mwaki wa Roho Mũtheru. Mũndũ wothe ũrĩingagĩra gũkũ Ngai ũkamũhũthĩra na njĩra nene, arĩa mainaga Ngai wa matu-inĩ ũkamarathimaga, arĩa mahunjagia na arĩa mahoyaga ũkamarathimaga, gwĩkaga maũndũ mothe wa wega, na kĩndũ gĩothe tũngĩkorwo tũtarĩ tuĩke wa gũtũ
tuhe itondo ike muheane ndagutuma kuri ari othe matugikirire na ari othe maratwirorera muthamaki wendi wewe guthuria meciria na mathina ma andu ngoro-ini na meciria-ini mao thie muthamaki nigetha ugatuĩke ũteithio thĩinĩ wa maũndũ mao thĩinĩ wa ciana ciao wa matu-inĩ kũrĩa kwĩna mĩrimũ ũkaonanie kũrĩa mawĩra magwĩte muthamaki ũkamokĩrie ona kũrĩa kwagĩte wĩra mwathani ũthiĩ ũkaheane wĩra thiĩ ũkaheane thayũ Ngai wa matu-inĩ kũrĩa gũkuĩtwo thiĩ ũkaheane thayũ kũrĩa kwĩna mbara thiĩ ũkaheane thayũ na gĩkeno gĩaku muthamaki nawe kũngũkũ mũno gũcini ciaku tũĩ ona marĩa tũtahoete roho mũtheru nĩ atunyitagĩra na agatuhoera na mũcayo ũtaũngĩheana na ciugo ona kana na maandĩko twagũteana twakwambararia nĩ tondũ Ngai o rĩtwa-inĩ rĩaku rĩtheru na rĩa Mũrungu Jesũ twahoya ona twacokia ngatho. Shalom, shalom. Amen. Amen. Thank you very much.